Rikiharuini Kenya Stadium diam na thaki gurani na kuiharĩria mareharĩria nĩũndũ wa mathako mwanya mwanya. Amwe a athaki aya nĩ athaki arĩa marĩ na wathe. Ũyũ nĩ Samson Njoroge, ũrĩa ũrĩ na watho wa kũgũrũ na akoragwo agĩthaka mũthako ũkia gathani kana discus. Na arĩ na mwĩhoko atĩ ũnathiĩ bũrũri-inĩ wa Dubai nĩ akaiyũkia ũhotani na akorwo arĩ mbutu-inĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩgathaka mathako-inĩ ma Paralympics marĩa magakorwo maharĩirio mũciĩ-inĩ wa Rio de Janeiro mweri wa kenda. Nĩ andũ arĩa mena mawathe tũhũthagĩra gĩtĩ kĩrĩa ũrona harĩa, nĩkĩo mũndũ aikaragĩra ũkohwo nĩguo ũhote gũikia, tondũ ĩkĩhota kũrũgama na kũgũrũ kũmwe ũgĩikia. Nĩguo tũhũthagĩra gĩtĩ kĩrĩa ũkohwo ũguo mũndũ eyohete nĩguo ũkahota gũikia. John Njogu arĩ na thĩna wa mũrimũ wa cerebral palsy na ateng'eraga ihenya rĩa mita 800. Mwĩhoko wake nĩ kũrehera bũrũri ngerenwa. Tawo John Njogu, teng'era 800 na 400. Atena gũkũ akoga thĩna Paul Wanyoike, kochi wako. Marĩtwa nĩ Paul Kĩhumba Wanyoike, na nĩ niĩ ngoretwo ngĩtraini Njogu, na tũkoragwo mwena ũrĩa wa Kikuyu nĩho tũtrainagĩra. Njogu anjirie training mwaka wa 2009 na nĩ akoretwo agĩtraini na rĩu nginya rĩu agahota gũkinya hau akinyĩte. Anu acuka aikagia itimũ na ndarĩ na magũrũ, no ũndũ ũyũ ndũgirĩtie onanie kĩheo gĩake. Arauga mathako maya nĩ mamũteithagia kũiga mwĩrĩ wake ũrĩ na mayo. Nĩ nyendete mũno mathako, no kĩo ndĩrutanagĩria ũguo wothe. Ndathiĩ Dubai mwetere nĩ ngoka na gold, ũguo nĩguo ũndũ ndĩrehokera Ngai nĩ ngũhotana, tondũ nĩ njĩkĩte training ya kũigana. Timu ĩno ya bũrũri ĩreharĩria kĩo nĩ Kenyayo Stadium nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gũgathiĩ mathako-inĩ ma Paralympics mũciĩ-inĩ wa Rio. Kenya nĩ gũtũma mbũtũ cia athaki bũrũri-inĩ wa Dubai na Tunisia gwetha mĩeke ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndung'u wa Kamau.